Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi ndi itura-ini ria Murungaro guku ni Kinangobu ngoro ngiaraniria na amwe a ikaria guku nigetha tukiigue hihi mawoni mao megie mihango ino irathie na mbere ya ciana cia grade 10 gukorwo cikiingira mathukuru na hihi moritu maria mangikorwo mari namo. Amaritwa njitagwo Bethi wa Ngui wa Njane ndina mwana wi grade 10 na ni undu wa uritu wa cukuru uria mararehire ino uritu munene ni ndiraremirwo ni kumutwara nginya ndari handu athiete tondu ndie na mbeca cia kumutwara ndirehariirie gutire kindu ki migunda riu tuikarite uguo na mwana ucio mucii na ndina thina muingi muno tondu hena tungi tunini twi mucii ni ndirarigwo uria ngwika ni ndirahoya thirikari kono mahote kundeithiriria na matuguithaguithirie githomo tondu mwana ucio ni arahitukite wega arabatie gwitwo cukuru ici nene na riu ndire na mbeca ko thirikari no ituteithiririe tuone gia kumateithia mahote kuingira cukuru ta ciana iria ingi makenerere muturire wao. Njitagwo Tabitha wa Mbui wa muthuri tagwo Stephen Kamunyo na ndi muikari wa itura ria Mawega na ndina mwana wa grade 10 na ekwagirie kuripota umuthi na riu ndinemirwo ni tondu wa uritu wa mbeca uguo ni ingiuria thirikari igaria kuhuthahuthia uritu wa githomo tondu basari ni ciagire tutire kindu tungiona gia gututeithiriria ri mwana wakwa ari muhituku wega muno arititwo makiria ma thukuru inya ici nene na ni njagite uhoti wa kumutwara riu na ngumutwara ndi na ndie ndiraigania mbeca cia kumutwara uguo ni ingiuria thirikari igaria gututeithiriria. Ucio niguo ukiri uge wa ikaria guku Murungaro na kiu no gicigo kimwe kia ubunge guku thiini wa kaunti ya Nyandarua no gukorwo ngiriunga icigo-ini iria ingi nigetha hihi tukione kuu nakuo andu marauga ati ciegemaine na githomo giki kia grade 10 no gwa kahinda gaka gucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria Murungaro Kinangobu ritwa riakwa ni Simon Ngura.